Rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Samburu no ngemi irarirũka thutha wa njogu ĩrĩa yũĩkaine ta Mbora gũciara mahatha, ĩmwe ĩrĩ ya gĩkeno ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ ya njamba. Ũũ nĩ thutha wa Mbora gũkorwo akuĩte mahatha maya kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 10. Riboti ya njiaro ĩno nĩ ĩhunjĩtie thĩ yothe na kwambatĩria bũrũri wa Kenya ta itumĩro rĩa ũgendi, kuona ti mũtugo njogu gũciara mahatha. Ataramu makiuga ũndũ ũyũ ũhanĩkagĩra kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 1/100 kĩa njogu. Ataramu ningĩ nĩ mahithũrĩtie ũndũ ũyũ nĩ wa magegania, kuona njogu noyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa yohaga nda ihinda rĩrĩa inene mũno rĩa mĩeri 22 na ĩciaraga thutha wa mĩaka 4. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ rĩa mahatha gũciarwo rũriĩ-inĩ rwa Samburu, rĩa mbere arĩ mwaka-inĩ wa 2006, no kwa mũnyaka mũru tũgĩkua thutha wa thikũ nini nĩ kũremwo gwĩtiria marũrũ ma rũriĩ rũrũ. Nĩguo kwĩgitĩra ũgwati, kana ka njogu gaciarwo karũgamaga na ndagĩka 20 na kũhota gũthiĩ thĩinĩ wa ithaa rĩmwe, na nĩ mwĩhoko wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS. Athaitĩri nĩ endia nyamũ ici tũmahatha tũtũ nĩ tũgũkũra tũtarĩ na ũgwati o wothe. Kuona tũmahatha tũtũ tũtirĩ tũrabatithio, ũũ nĩ mweke mwega wa we Mũkenya mwendi nyamũ gũthagathaga ciringi 500 na kũrĩha kũrĩ rũhonge rwa KWS nĩguo wĩtanio na ĩmwe ya ici rungu rwa mũbango ũrĩa warugũririo nĩ Minista wa Ũgendi Najib Balala mwaka mũhĩtũku wa gũcangithia mbia cia gũteithĩrĩria ũramati wacio. Tiga rũriĩ rwa Samburu, rũriĩ rwa Amboseli rũkoretwo na ngumo ya njogu gũciara mahatha, kũrĩa rĩu rwandĩkithĩtie mahatha 3. Rita rĩa mbere arĩ mwaka-inĩ wa 1980, rĩa kerĩ arĩ mwaka-inĩ wa 2018 na rĩa gatatũ nĩ mwaka-inĩ wa 2020, Angelina akĩhumbwo thũmbĩ ĩno. Mahatha maya nĩ mambatĩrĩtie namba ya njogu ĩrĩa kũringana na ndari ya nyamũ cia gĩthaka ya mwaka mũhĩtũku cirũgamĩire 36,000 guothe bũrũri-inĩ. Tũmahatha tũtũ tũrongana makai merĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.